Amukira ngeithi o ringi utuku wa umuthi ni wega muno makiria ni guthie na mbere gucagura ceceni ya Kameme TV. Uyu ni Mutamburuko wa Mohoro na ni maingi muno tukuhariirie. No reke twambe tumurike mamwe mamaria tukuhariirie utuku wa umuthi. Borithi kuhuthira riera ria kuruta maithori kuharagania muingi ucemani-ini wa Azimio Kiambu. Ni uru wange nyantatire thina angenda guka kunywa cai ntukumwamukira andu mwamukagira. Munini wa President Rigathi Gachagua kuga ndiri na uthu na uria wari President Uhuru Kenyatta na bata wake ni kunyitithania kirima. Atongoria a dini ya Gĩithĩramu, Akristiano hamwe na muingi kururuga na Mombatha makiregana na gwitikirio kwa wiyathi wa ngwatanĩro cia hũra ũmwe. Mbunge ya Kiambu kuhĩtũkia kwambatĩrio ngathĩ gwa taũni 6 gũtuĩka mĩthubarĩ. Oribitu na njira ya ciko tuku wa umuthi ni Nyambura wa Wamusha ritwa riakwa ni Mumbi wa Chege ni ngatho o ringi ni undu wa unyitaniri waku na tukiambiriria mucemanio wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja kaunti-ini ya Kiambu ni uthararirio kwa ihinda inini riria borithi marekereirie riera ria kuruta maithori kugeria guthararia muingi uria uguthikagiriria atongoria. Ona gukiri uguo atongoria no mathire na mbere na kuiguithia muingi gitumi kia mirurungano kana mururungano wa Jumatatu makiuga ati matikuguoyohio. Maya magithiaga na mbere ambunge kenda aregani kuma kiama-ini kia ODM na moretie muingi wa Nairobi ndugetikire gugekuruhania na mururungano uria ubangitwo ni ngwatanĩro ya Azimio guku Nairobi muthenya ucio wa Jumatatu kimia giukite. Kimani wa Ngũnjiri niwe uratwambiriria na riboti ino. Muthafara wa ngwatanĩro ya Azimio kaunti-ini ya Kiambu umuthi wanjĩrĩirie mwena wa Roka uthiĩte Kiambu, Ruiru na Gĩthũrai. Atongoria makigeria kuiguithia muingi gitumi gia gukeyumiria muthi wa mwambĩrĩrio kiumia giukite kururungana. No taũni-inĩ ya Kiambu mucemanio uyu ni wambire guthingithio riria borithi mahuthirire riera ria kuruta maithori kugeria guthararia atongoria aria makwaragiria muingi mucemanio-inĩ uyu. No ndagika nini thutha ucio ni kugeire na uhoreru, no giko giki gia borithi ni githondekire muthingi wa atongoria Azimio gukumithia borithi. Ndio hiyo polisi kwamba atafanya nini hatarudi nyuma. Siku ya Jumatatu akithubutu kuleta hiyo tear gas, tuonana na yeye mundu kwa mundu. County commander ambaye alitumia askari 4 wakatupa tear gas kama vile tulivyo hapa. He has to be responsible. Na sisi tuko hapa kuambia Ruto, hata ukiturushia tear gas kama Jumatatu bei ya unga haishuki, Ruto must. Na thigari iragura mutu o kuria turagura, ciana ciao irathie thukuru o kuria turathie, tugiteithia mundu tari na hinya ona muthigari no waho ndagetikire kuhuthirwo uru. Hamwe na uguo Raila na atongoria angĩ ni mahuthirire mucemanio wa umuthi kunyururia ikinya ria Ruto kwa muradu 50 mari ta CS. Atongoria aya makiuga ati mugaro na uria President William Ruto augagiriria thirikari ya Jubilee, thirikari ya Kenya Kwanza niyo irakuithia muingi murigo munene. Jana aliteua CS mliona hayo. Kwa hiyo CS mliona hasla huko, mliona hasa huko, mliona mboga huko, mliona. Mwambie yeye kama wajinga waliisha Kenya. Kazi wale watu ambao walianguka mliwakataa ndio wamepatiwa kazi. Kwani nyinyi mtakuwa mkipata kazi? Mtakuwa mkipata kazi?
Atongoria ya maugite garama ya muturire irathi na mbere kiambatagira na muhiano kiheano wa ndora iria riu irathogoranwo na ciringi citanyihiire 145 cia Kenya. Atongoria ya makiuga ati ni nginyagia mathingirerie thirikari egoithie garama ya muturire. Sasa kila mwana anasema ati uchumi ilikuwa mbaya, tunarekebisha. Wakati Uhuru alikuwa katika utawala, makamu wa rais alikuwa ni nani? Kulikuwa na pesa ya kuteremusha gharama ya maisha kwa bajeti. Kulikuwa na pesa ya kila aina. Lakini tangu waingie ofisi, mwabonyenye wanagawanya pesa yetu. Maya magithie na mbere na kio gikundi kia bunge ya Nyanza aria merega kuga ni mekurutithania wira na thirikari ni moritia Kenya kwaga gukeyumiria mirurungano-ini iyo. It is time to have a national economic dialogue to find solutions to our collective economic challenges. Thiko igere nicio citigarite mbere ya mirurungano iria ititio ni ngwataniro ya Azimio la Umoja na mutongoria wa ngwataniro ino Raila Odinga athiete na mbere na kuyumia ati ni nginyagia thirikari ingimuthikiriria no nayo thirikari ithiete na mbere na kumuhugukira. Hihi muthia kuri ikaratia handu-ini ha Kameme TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Kimani wa Gonjiri. Ngatho Kimani ni gutuhariria riboti iyo. Na riu hatire uthu o wothe uriho gatagati gakwa na uria wari President Uhuru Kenyatta. Eno ni mĩario ya munini wa President Rigathi Gachagua uria ugite wira wake munene ni kunyitithania muingi wa gitaru kia Mount Kenya niguo gitaru giki kihote kugunĩka na tabarĩra cia thirikari. Oho Gachagua ni ugite ni akuhithuria aria maungumanirie ciringi bilioni 6 thirikari-inĩ hĩtũku thogori-inĩ ya shares kambuni-inĩ ya ukinyaniria ya Telcom. Munini wa President Rigathi Gachagua augite ndari na uru na mundu o wothe akiuga riri ni ihinda ria gutungatira muingi no ti gutindirira ciigie githurano kihituku. Gachagua agiteterithia ona gutwika matiari mweno uria wari President Uhuru Kenyatta hindi ya githurano kinene kia mwaka muhituku ndogo yake na Uhuru no mata. Ni Uhuru wa Kenyatta ndire thina aturaga hakwa baradi-inĩ ĩno ngĩmũteithia atuĩke mũthamaki wa Kenya. Mucio ni awe ana ruru guku ne nyina Gachagua angenda guka kunywa cai eta ntukumwa mukero atumwamukagira angijita tunywe cai ne nguthi tunywe nake na ningi no wa nyumba ino yitu. Amwe ya atongoria aria mari ngwataniro-ini ya Azimio kuma kirima-ini ari ni hamwe na mubunge wa Iyala Kanini Kega na mubunge wa Guthukio Sabina Chege nimeranĩire kurutithania wira na thirikari ya Kenya Kwanza. Gachagua kiuga gibarũa giake kinene ni kunyitithania gicigo kia Mount Kenya. Ni mwe Kanini uria anumaga na kuhura akiuga ndikoho kamete joho kiwa ngetha andu mandehagire ucuru kuma gicagi. No ni ndi mutongoria uramenya uria areka na ningi ni ndi ngoro njarie muno na ni ndingirora maundu maria mahitukire magithurano bururi uno kuruga mongeruka bana ndingitikira ndina wira munene muno wa guteithia President William Ruto na ndirajiria gucokaniria kirima hariwe. Ciĩgiĩ mũrũrũngano ũrĩa ũthaganĩtio nĩ ngwatanĩro ya Azimio mũciĩ wa Nairobi muthenya wa Jumatatũ, munini wa President ni ahoete mũingĩ wa Mount Kenya ndũkanekuruhanie mũrũrũngano-inĩ ũyũ kuona gĩcunjĩ kĩnene gĩa biacara mũciĩ wa Nairobi nĩ ciao. Kwenda kwĩra andũ a nyũmba itũ na keitũ ndamũthaitha ndikae gũikio gĩtere Ngai nĩ mũhenio nĩ mundu urenda kuhuthira andu aria angi nigetha ati tumwaririe tumuhe ngeithi ati oke thirikari-ini ari we urumirire mundu nawe mwana wake ndangimurehe hau. Na thutha wa kamiti cia bunge iria irathuthuria thogori ya shares kambuni-inĩ ya ukinyaniria ya Telcom kwendekithia aria maragwetirwo thogori-inĩ iyo ari ni hamwe na uria wari munene wa utungata wa muingi Joseph Kinyua, uria wari minister wa kigina Ukur Tani na uria wari minister wa ukinyaniria Joe Mucheru mekinyie mbere ya kamiti iyo. Gachagua augite gutigirira aria othe makuruhanitio ndeto-inĩ ino ni mamenyekana. Ira ni uraiguire control of budget yakiuga 6.1 billion cia Telcom chikiyo na ikigayano ni arume ngayano njethi thirikari irariho na andu ayo
nĩ wici mũtari ũrathiaga na mbere thĩinĩ wa thirikari. Nĩguo ũthuthuria ũyũ wambĩkwo, mũrũgamĩrĩri wa bajeti Margaret Nyakango nĩwe wahithũririe harĩ ciringi birioni 15 iria atindĩkĩrĩirio arekererie nĩ ũkũria tani thikũ nini mbere ya gĩthurano. Ciringi birioni 6.1 ciahũthĩkire kũrĩha kambuni ya Jamhuri Holdings ũgũri-inĩ wa shares cia kambuni ya Telcom. Gachagua rĩu akiuga atongoria thirikari-inĩ ya hau kabere mathire na mbere kũngumia mbeca cia mũingĩ ona thutha wa President Ruto kuoya utongoria. Mbeca icio cia Telcom yaibwo 6.1 billion. Twĩroreire ũguo. Ndũni ndaugĩte kũrĩa Kasarani atĩ twakorire mathandũkũ matarĩ kĩndũ. Tũgĩcoka kuma Kasarani twakorire nginya mathandũkũ nĩ marathire. Ciairwo tũrĩ o gũkũ. Twetereire ĩndĩ cira warĩ igoti-inĩ rĩ. Twatwarĩtwo to no mahotane. Matwarĩte cira tũtikambe kwĩhĩtithio maiye kĩrĩa gĩatigarĩte. Na andũ acio nĩtũkũmanĩrĩra. Na marĩtwa nĩgetha andũ a Kenya mamenye atĩrĩrĩ, andũ arĩa mabũrire Kenya nũ. Mũnini wa president arĩtie o hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro a ceceni iria imemerekagia. Na ningĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua nĩeranĩire kũng'ethanĩra na broker iria ikoretwo ikinyarĩra arĩmi na makaga kũgunĩka na thithino yao. Nĩongereire atĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩrongoreirie gũkĩria ũrĩmi na oho gwethera arĩmi thoko na njĩra ya gũtigĩrĩra mabũrũri iria mekwamũrwo nĩ megũtũmwo mabũrũri matiganĩte, na wĩra wao mũnene ũgũkorwo ũrĩ gwetha thoko cia indo iria irakũrio gũkũ bũrũri-inĩ thĩinĩ wa mabũrũri marĩa megũkorwo makĩrutĩra wĩra. Wangui wa Muirũrĩ ena riboti ĩno makĩria. Ũrĩmi nĩguo ũkoretwo ũrĩ mũnyiginyigi harĩ ũtonga wa bũrũri, no na kũrĩ ũguo ũrĩmi nĩ ũkoretwo ũcokete thĩ na arĩmi aingĩ makaũteanĩria nĩ kwaga umithio wa mĩnoga yao. Thirikari nĩ ikoretwo ikihinyĩrĩria andũ kũingĩrĩra ũrĩmi nginyagia mbeũ njĩthĩ na arĩa matiganĩirie kũrio maũcokerere na nĩ megũteithĩrĩrio na njĩra itiganĩte ta kũheo fertilizer na indo ingĩ cia ũrĩmi. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua nĩeranĩire atĩ thirikari nĩrang'ethanĩra na mabroka arĩa makoretwo makĩguna na mĩnoga na thithino ya arĩmi na kũmatiga o makĩria rũitĩki rwa wĩra wao na oho kũmatiga mahoro-inĩ ma thĩna. Mũrĩmi wa Kenya akoretwo akĩiywo maiyo nĩ broker. Turenda kwehutia broker gatagatĩ ka mũrĩmi na mũnyui wa kahũa kana wa macani kana wa iria kana mũrĩi wa mĩraa kĩrĩa kĩngĩ tumehutia gatagatĩ-inĩ. Maranjaria ũtukũ na mũthenya, Deputy President tutiri andũ oru, reke tuikare thĩ twaranĩrie, gũtirĩ ndingĩaria nao. No nginya matige kũiya mũrĩmi. Harĩ thoko ya indo iria irakũrio gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra mabarothi arĩa mekwamũrwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza gwethera arĩmi a Kenya thoko cia nanja kũrĩa mũrĩmi ekũnyitithanio ĩmwe kwa ĩmwe na mũgũri hatarĩ kũhĩtũkĩra broker. Andũ acio othe tũrauga nĩ magũthiĩ Rũraya, gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ gũcera na gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ kũrĩa happy. Aca, na gũtirĩ bũrũri ũrĩthio angĩkorwo ti thoko ĩrathiĩ gũcario. Okorwo nĩ akwanyu andũ Meru na ndĩraugire Katare no tũtũme mũndũ acarie thoko ya mĩraa, Somalia no athiĩ atũrehere thoko ya mĩraa, mũndũ aume haha athiĩ Amerika atũcarĩrie thoko ya kahũa. Oho Gachagua nĩaugĩte nĩ magathĩkĩte mĩtaratara ya kũgitĩra onjoria arĩa marĩ na mateta nĩ ũndũ wa gũthũkĩrio thoko nĩ andũ a kuma nja wa bũrũri thutha wa gũcemania na onjoria a kuma Nyamakima, Luthuli na Gĩkomba. Na oho thirikari nĩ ĩregete rĩendekithia rĩa KRA rĩa kuongerera igoti rĩa kũrehe container kuma ciringi mirioni 2.2 nginyagia ciringi mirioni 3. Andũ acio a Nyamakima na Luthuli na Gĩkomba ndĩrarĩ nao ndĩmetĩte nĩ ũndũ wa ndeto ici cia China, na nĩ tũraririe na tũraiguithania na ndikwenda gũkũgũra tũreka tondũ ĩthũire mũmĩarĩrĩri harĩ ũndũ tũreka na ndeto icio nĩ tũgũthondeka. Ndeto cia igoti, andũ a container consolidated marutaga mirioni 2 na ngiri 200. Mũndũ ũrarĩ commissioner wa KRA arenda kũmongerera ituĩke mirioni 3. Ngĩmwĩra njane out. Ndũngĩhinyĩrĩria andũ thirikari ĩno ya William Ruto. Kĩroko gĩkĩ nĩ twaririe na chairman wa KRA ũgĩtwo Mohoro.
na twaiguithaniria ndeto marendaga gucenjia ati andu marihagio value anga warehe kindu icio tutikwenda na mbeca icio itikuongererwo kungikinyanira mitaratara iria yothe igathikitwo ni thirikari ni yarutithio wira. Gachagua ugite onjoria aya nimekugunika na njira nene. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Nĩ ngatho Wangui nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Nĩ wega mũno makĩria wĩ kũrĩa guothe ũratwamũkĩra thĩinĩ wa mũtamburuko wa mohoro. Twĩtĩkĩrie tũkorwo tũkĩhũmũka oro hanini no ndũkehere mĩtambo-inĩ. Nĩ tũracokereria na riboti makĩria kahinda gatarĩ kũraya. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811*619#. Tatua Mzuka Cash Bonus ni ya kila mtu. Cheza na shilingi 10 tu na ujishindie shilingi 5,000 baada ya kila nusu saa. Si hayo tu, kila unapocheza tatua 3 na shilingi 100 au zaidi, utashinda Tatua Mzuka Cash Bonus ya shilingi 40,000 dakika 30 zijazo. Pia utapata nafasi ya kushiriki ndani ya Tatua Bonanza Show na uchomoke na hadi shilingi $500,000, pikipiki, generator, car wash machine na zawadi zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi 1,000 na ushinde Tatua Mzuka Cash leo. Upgrade your DSTV package to enjoy all the content you love. That means if you're on Access and you upgrade to Family, you get boosted to Compact. If you're on Family and you upgrade to Compact, you get boosted to Compact Plus. And if you're on Compact and you upgrade to Compact Plus, you get boosted all the way to Premium. Kamata Mita Instant na Lotto. Draws ni 24 daily, yani kila saa na 50 bob unashinda zaidi ya shilingi milioni 1. Sio ndoto, unangoja nini? Cheza Lotto, it could be you. Nenda kwa M-Pesa paybill number 777-000. Andika neno KTV kama account number. Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 2,000 na ushinde sasa. Round hii ni more draws, more cash and big wings na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Twina ndumiriri njega kuri we murori wa Kameme TV. Riu no amukire umemerekia mukinyaneru wa imwe kwa imwe wa Kameme TV kuitukira mutambo wa pan na mambo itakuwa namna hiyo. Niguo gukenera mwago uyu urafatira guskani TV yaku. Uthie na mbere gukenera mwago mukinyaneru kuma ceceni-ini ya Kameme TV. Welcome, welcome, welcome. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na rĩu atongoria a ndini ya Gĩithĩramu, atongoria a ndini cia Gĩkristiano
na ateteri ya ihoto cia ũmũndũ mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ manyitanĩire na mũingĩ wa kaunti ya Mombatha gũtabania mũrũrũngano wa thayũ wa kũregana na wĩyathi wa ngwatanĩro cia andũ a hũra ũmwe. Moigĩte ũndũ ũyũ nĩ mũgarũ na wendi na rĩathani rĩa Ngai, makĩhinyĩrĩria thirikari kũregana na ũndũ ũyũ kaimana, na oho mahoya thirikari gũteithĩrĩria kũhonokia arĩa marĩkĩtie kũingĩria thĩinĩ wa mĩtugo ĩno. Mwandĩki witũ Ndegwa wa Gathũngũ nĩ arũmanĩrĩire na mũrũrũngano ũyũ na tũharĩrĩria riboti ĩno. Mũrũrũngano ũyũ ũtabanirio thutha wa mahoya ma o gatano mathaa-inĩ ma thaa mũgwanja kuma mĩthigiti-inĩ ngũrani kũrĩa mũingĩ na atongoria a ndini ngũrani cia Gĩithĩramu na Gĩkristo kaunti-inĩ ya Mombatha manyitanĩire na kũrũrũngana barabara-inĩ nginyagia kĩharo-inĩ gĩa Kadaboi taũni-inĩ ya Mombatha. Mwaria thutha wa mwaria matongoretio nĩ Salim Karama nĩ monanirie morũrũ mao magũkũmithia itua rĩa igoti ikaru gwĩtĩkĩria wĩyathi wa ngwatanĩro cia hũra ũmwe gũkũ bũrũri-inĩ, makĩhinyĩrĩria mũtongoria wa bũrũri William Ruto kuregana na itua rĩrĩ kaimana. Sisi kama wananchi tunamwambia alikemee na ukali zaidi na kushinikiza hoja iliyopelekwa bungeni ya kuweka sheria za kuweka hukumu za hawa mashoga ziwekwe ni sheria ambazo ni kali. Atongoria aya nĩ matarĩirie wĩyathi ũyũ wa andũ a hũra ũmwe nĩ mũgarũ na rĩathani rĩa Ngai, na ũndũ ũyũ no ũreherere bũrũri kĩng'ũki na ihera kuma kũrĩ Ngai. LGBTQ, na mara kwa mara tunasema ya kwamba ikiwa ni njaa, ikiwa ni ufadhili wa nchi za kimagharibi, hatuzitaki tena. Tufe na njaa yetu, lakini tusife na haraka ya Mwenyezi Mungu ama adhabu ya Mwenyezi Mungu. Makiaria na mũgambo ũmwe, atongoria aya nĩ maugĩte nĩ megũthiĩ na mbere na kũgitĩra mĩtugo na ũndũire wa andũ a Kenya, makiuga mabũrũri ma Rũraya marenda gũthing'ĩrĩria mabũrũri ma Afrika gũkobia na kuhĩmbĩria ũndũire wao. Hakuna dini katika hii dunia inayomwabudu Mwenyezi Mungu ambao inakubaliana na mambo ya homosexuality. Hakuna mila yoyote ya Kiafrika inayokubali mambo ya mwanamume kumwoa mwanamume mwenzie wala mwanamke kumwoa mwanamke mwenzie. Hili ni jambo ambalo limekuja na hasara kubwa sana kwetu sisi wa Kenya, na tunalipinga. Tunasema no LGBTQ. Makiria nao mũtongoria wa dini ya Gĩithĩramu Sheikh Zudain Ahmed nĩorĩtie thirikari iteithĩrĩrie arĩa marikĩte mũtugo-inĩ ũyũ nĩguo kũmahonokia na njĩra ya kũrũngĩrĩria mĩtugo. Kabla ya kumlani tumuelezee, tumfundishe. Kwa hiyo kuwekwa na kitengo cha watu ambao kwamba watakuwa ni counseling special. Hata serikali ikiweza kuunda jopo ambalo kwamba litalipwa kuwasaidia kama linavyosaidia watu wa rehab wa drugs, wasaidiwe na watu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ. Na tukimurika riboti ĩngĩ, bodi ya kĩgĩna kĩa ũkũria wa icigo cia ũmbunge CDF yugĩte kwĩna bata wa mbunge ya bũrũri kuongerera kĩgĩna gĩa CDF nĩguo o gĩcigo kĩa ũmbunge gĩgakinyagĩrwo nĩ ciringi mirioni 300. Kũringana na afithaa mũnene wa bodi ĩno Abdiaziz Yaro, mbeca icio na iteithĩrĩirie icigo cia ũmbunge harĩ ũkũria kũhĩtũkĩra tabarĩra itiganĩte na gũtangĩkĩra mabataro mangĩ ma mũingĩ. Dennis Fudi nĩwe tũharĩirie riboti ĩno. Akiaria aithukuru wa muthingi wa Ngeniari gĩcigo rĩa mbunge kĩa Runyenje, abitha mũnene wa mbunge ya kĩgĩna gĩa ũkũria wa icigo mbunge NGCDF Abdiaziz Yaro nĩwĩkĩtie voya kwĩ mbunge ya bũrũri kwarĩra mĩtaratara ya kuongerera mũgao wa kĩgĩna gĩkĩ kuma gwĩ gĩcunjĩ kĩa 2.5 kĩa bajeti nĩguo gĩcigo mbunge gĩkinyagĩrwo nĩ milioni 300 wa mwaka. Yaro ugite mbeca icio nĩ kũvotithia kũvingia mabataro ma icigo mbunge megiĩ gũkĩrĩria ngathĩ ya mathomo na gĩkĩro kĩnene na kũgacĩrithia ũthii wa na mbere makĩria thĩinĩ wa icigo mbunge iria ikoragwo na andũ aingĩ. Honorable members, this fund is doing a great work, but the challenge is the fund is not enough for the population. Like Runyenjes, we have
almost 90 primary schools. Correct. And almost 60 secondary schools. Correct. With that and the funds we have for this constituency like 150 million maximum. If 60 million goes to bursary, the remaining cannot cater for the interest of the project or the development project. Gũkũ kĩgĩna gĩa CDF gĩgĩtanywo kuongererwo na bilioni 10 thĩinĩ wa bajeti ya mwaka wa 2023 na mwaka wa 2024. Mwikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna kĩu thĩinĩ wa bunge Musa Simra nĩ ũgwatĩte mbaru gĩkinya rĩu akiuga gĩcunjĩ kĩnene kĩa ũthii wa na mbere matũra-rĩ kĩragwatanithua nakĩo. Katika county government waweze kutumia pesa zao vile ambazo tunatumia sisi. Tunapata tukiwa bunge bilioni 44 na yao katika, na hiyo ni ya Kenya mzima, yao ni bilioni karibu 400, lakini tunatafutaga projects atuoni. So tunataka kusema ile ambayo inaguza raia sana sana ni pesa za CDF, kwa maana inajenga shule ili watoto hao wakuwe viongozi ya kesho. Ni lazima wapate elimu bora. Gicokagiria ngatho ruti wira kigina giki gicigoria mbunge kia Runyenje makiria nundu wa kwambĩrĩria tabarĩra cia ũvandi wa mĩtĩ na mathukuru nĩ ũndũ wa kũvũrana na marũrũ ma gũcenjia kwa rĩera. Yusuf Mbuno ũrĩa wanakĩnĩ wa bondi ya NGCDF augĩte nĩ magũkorwo magĩkĩrĩra ũritũ ũvandi wa mĩtĩ na icigo mbunge nĩguo kũgwata mbaru ikinya rĩa President William Ruto rĩa gũtigĩrĩra bũrũri wĩna mĩtĩ ya kũigana nĩ ũndũ wa rĩera. Angalia mambo ya mazingira, na mnajua hata rais wetu ameimarisha sana, ameimiza sana tuweze kuchangia upanzi wa miti. Huo ni mradi umekuwa unatupatia changamoto kubwa katika maeneo mengine, kwa sababu ukipanda miti bila mpangilio miti inakauka. Lakini hapa Runyenjes waliamua kuweka sukari kwa hiyo miti. Ndio ile miti isikauke. Ndio maana wanapanda miti ya matunda. Umesikia katika shule hii zaidi ya mijengo wamepewa miti ya avocado. Kwa hivyo hiyo ni innovation ambayo tunataka kuipongeza. Kuringana na mendekithia marĩa marenganĩrĩtwo ma kuongerera kĩgĩna gĩa CDF gĩcigo bunge kĩratanywo gũteithĩka na makĩria ma milioni 20 kuthi milioni 30 wa mwaka. Vanduri va Kameme TV nĩ gĩcigo rĩ bunge kĩa Runyenje kaunti ya Embu. Niĩ Beta Dennis Fundi. Nĩ ngatho Fundi nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo tũgĩthiĩ na mbere. Makiria ya arimi 57,000 kuma kaunti 5 cia Mount Kenya nĩ magunĩkĩte na kĩgĩna kĩa makiria ma ciringi milioni 400 kuma kũrĩ rũhonge rwa Apatana nĩguo ĩkuruhania na ũrĩmi wa gũthaitĩra mĩtitũ oro hamwe na ihumo cia maĩ. President wa kĩgĩna kĩa Apatana Eddie Njoroge augĩte marongoreirie gũteithĩrĩria arĩmi 300,000 thĩinĩ wa mĩaka 5. Kĩgĩna gĩkĩ akiuga kiumanĩte na ahũthĩri a maĩ gũtigĩrĩra ihumo cia maĩ nĩ ciagitĩrwo. Gĩtawa Wanjikũ nĩ mwandĩki witũ na nĩwe tũharĩirie riboti ĩno. Thirikari kugerera rũhonge rwa Apatana nĩ ĩrugũrĩtie kĩgĩna gĩa gũteithĩrĩria arĩmi kũiyũkia njĩra cia kĩrĩu kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. President wa kĩgĩna kĩa Apatana Eddie Njoroge oigĩte mũbango ũyũ ũrongoreirie arĩmi makĩria kuma kaunti cia Nyeri, Murang'a, Kiambu, Kirinyaga, Machakos, Embu, Tharaka Nithi na Meru kũrĩa gĩcunjĩ kĩnene kĩa maĩ ma Nairobi moimaga. Rĩu kahinda gaka tũraruta wĩra na arĩmi 57,000 na nĩ tũrehoka atĩ nĩ tũgũthiĩ tũkĩongagĩrĩra acio tondũ arĩmi arĩa me hau kũu guothe Apatana na Nairobi Water Fund nĩ arĩmi 300,000. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kwamũkĩra mbeca kuma kambuni citiganĩte oigĩte mĩaka ya na hau kabere ihumo cia maĩ itwe ona mĩtitũ nĩ irathũkangĩtio na njĩra nene nĩ arĩmi kwaga ũmenyo. Maĩ nĩ tũraruta gũkĩra ũrĩa mokaga rĩu. Nĩ tene njũĩ ciarĩ nene na maĩ ithima ciarĩ kwarĩ ithima nyingĩ. No rĩu tondũ twarĩmire mũno nginya kũrĩa ithima irĩ maĩ matiroka ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũka. Ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kũgeria kũmenyithia arĩmi matige kũrĩma kuma rũĩ-inĩ makĩria macoke na thutha hanini na nĩguo ningĩ kwaira makagetha maĩ marĩa makũroira na tukamahe ningĩ drip irrigation nĩguo matige gũita maĩ makĩria ya marĩa marendekana. Na nĩguo gũtigĩrĩra ũndũ nĩ wacenjia, Njoroge ahithũrĩte mũbango wao na wa kũngania mũigana wa ciringi milioni 600 cia gũthomithia arĩmi njĩra njerũ na cia kĩrĩu. Na nĩkĩo tũrageria gwetha mbeca, twĩna mũbango wa kũgeria kũngania mbeca $5 milioni icio na ta ciringi milioni 600 cia Kenya
na icio nicio tũrĩhũthagĩra interest ĩrĩa tuona kuma mbeca icio nicio tũrĩhũthagĩra na programs icio ciothe twĩnacio cia ũrĩmi mwega na kũgetha maĩ na kũhũthĩra maĩ wega. Afitha kuma kambuni ya wendia wa njohi EABL Eric Kennedy hĩndĩ ya kũneana ceki ya makĩria ma ciringi mirioni 6 oigĩte ta hũthĩri ya maĩ nĩ merutĩire kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. The key ingredient for our processes, so we have to ensure that that source is sustainably protected, and also to ensure that it is going to serve just not us as an industries, but even the communities that live across that region. Ongereire kambuni ĩno nĩ ĩyũkĩtie njĩra cia gũtheria maĩ megeko makĩria ma lita mirioni 300 na gũcoka kũmahũthĩra rĩngĩ. We are using about 300,000 cubic meters of water. And I can say that we have invested heavily in water recovery, so it's ensuring all the wastewater is collected and treated. Uthaitĩri wa Apatana no wa kĩguni kuona nĩ kĩhumo kĩa ndemu cia Sasumo na Ndaka-inĩ iria cirutaga maĩ njũĩ-inĩ cia Chania na Thika, na nĩ kĩhumo kĩa ndemu cia gũthondeka thitima cia Masinga na Kamburu. Kũringana na ũguo kuma hĩndĩ ĩyo twambĩrĩirie nĩ tuonete maĩ marĩa mokaga Ng'ethu kũrĩa maĩ ma Nairobi matreatagĩrwo kuona nĩ mongererekete na gĩcunjĩ kĩa 26 harĩ 100. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Na tukimurika riboti ĩngĩ, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ ateteire thirikari ya Kenya Kwanza harĩ bara ya kũhũrana na njohi itarĩ njĩtĩkĩrie gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri ĩrĩa ĩkoretwo arĩ thĩna mũnene. Gachagua nĩ eranĩire kwĩrutĩra arĩ kũhũrana na njohi cia kiuga maabitha a wathani wa matũra arĩa magondereire wĩra-inĩ wao kũrĩa njohi ici irenderio matigũkorwo na ũndũ ũngĩ o tiga kũrũgamio wĩra. Gachagua nĩ acakaĩte ũrĩa njohi ici ithũkĩtie mĩtũrĩre ya namba nene ya mbeũ njĩthĩ, akiuga atĩ nĩ mararanĩrie na magavana harĩ ũheani wa marũa kũrĩ irabu. Wainaina wa Kĩarie nĩwe wĩna ndeto ĩno makĩria. Thũgũrĩ ya ũthondeki, wendia na ũnyui wa njohi ĩtarĩ njĩtĩkĩrie gũkũ bũrũri-inĩ ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere na macũngĩrĩrio nĩ kwananga mũtũrĩre wa mbeũ njĩthĩ makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya thengia wa thirikari gũkorwo ĩhotorete kũrũa na njohi ici. Ceceni ngũrani cia mohoro Kameme TV. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ arutĩte mũkana kũrĩ maabitha wathani wa matũra arĩa augĩte nĩ magondereire wĩra-inĩ wao makĩria matũra-inĩ marĩa thũgũrĩ ĩno ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere. Gachagua akiuga nĩ mekũrũgamio wĩra. Nĩ ngwĩta mũcemanio Nyĩrĩ, nĩ ndĩrĩria regional commissioner kũrĩa gwake. Mũcemanio-inĩ ũcio regional commissioner akorwo hau, regional commander akorwo hau, regional criminal investigator akorwo hau, andũ a county othe makorwo hau, ma ACC mothe na ma OCS mothe ma Mount Kenya othe hau, tũrĩkanĩre nao atĩ we na njohi na bangi mũtigũikarania, ũmwe wanyu no nginya athiĩ. Rĩu we nĩ itua rĩaku we ũmenye kana nĩ ũgũikara kana njohi na bangi gwĩkate. Gachagua nĩ acakaĩte ũrĩa njohi ĩno ĩtigĩte bamĩrĩ nyingĩ na kĩeha na maithori thutha wa endwa ao gũkua kumana na njohi ĩno, akĩongerera atĩ mũtũrĩre wa namba nene ya mbeũ njĩthĩ nĩ yanangĩtwo na gũtirĩ wĩra mangĩruta. Ũndine ciana ciene atimia matigwo makĩrĩra, ahiki anini matigwo matarĩ na athuri tondũ ciana icio nĩ wacienina na njohi. Ũkĩenda gũtonga na gũtongoroka we nawe ũmenye ndũkona thayũ, nawe tondũ ũkĩrĩ mũtongu hihi ũkĩrĩ na thayũ nĩ ũkũgũra ciana ciaku itikona thayũ. Gachagua ongereire atĩ marĩ na mĩario na magavana gĩtarũ-inĩ gĩkĩ nĩguo kũmũrĩka ũheani wa marũa kũrĩ irabu, kuona mataũni-inĩ maingĩ kũrĩ na irabu nyingĩ na imwe nĩcio ikoretwo ikĩendia njohi ĩno. Ici marongania rĩ cia gwaka barabara rĩ, barabara icio igathiĩrwo nũ? Ciana citũ ciakua ciothe nĩ njohi. Metĩkĩre license yume kũrĩo tunengere na kada o mongani revenue tumatigire na kada yoega percentage ka administration maybe 10%, 90% yoyo ni magavana, no licensing iko na kada nigetha tu license bar and restaurant tauni nene imwe kana igiri tu tauni tunini off bar kahingũrwo 5
gakahingwo thaa ithano. Gachagua augite ona iganda iria irathondeka njohi ĩno nimekũng'ethanĩra nacio akĩhĩta kwaga kwĩrorera rũciaro rwa kĩrĩma rũkĩhuka. Nyũmba ĩno itũ ĩngĩtuĩka mayathira ndĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ no njonoke mũno, no njonoke mũno atĩ nyũmba ĩno yathira ndĩroreire hetwo ũhoti nĩ andũ a Kenya kũhĩtũkĩra kura cia andũ a kĩrĩma gũtuĩke atĩ nyũmba ĩno yathira niĩ ndĩroreire. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Nĩ ngatho mũno makĩria Wainaina nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Nĩ ngatho mũno makĩria warathiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Reke tũkorwo tũgĩkĩria oro rĩngĩ no twĩna riboti makĩria wona twacokereria, koguo thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Lilia tukawasikia, tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao, kusikia relegation, kusikia wapi kuekelea. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. Waiter, let a bill, let a bill. Keep change. Ole matope. Unatoa wapi hizi do? Nilicheza tatua 3 na shilingi yangu 10 nikalima kitu naitwa mzuka bonus. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9 ukifuatanisha na neno win. Fika, lipa githeri zako 100. This message has been approved by the BCLB. This March, enjoy captivating live footballing action on Star Times. An action-packed Bundesliga title race is heating up. Bellingham curls home the beauty. Get amazed with the thrill of Africa's finest tournaments. CAF Champions League and Confederations Cup. All this and much more for 899 shillings per month on Classic Bouquet. Enjoy the Copa del Rey showdown. And Rome's finest battle continues in the Coppa Italia. Strike it from there! Watch the magic of CR7 blowing up the Saudi Pro League. Renew your subscription today for 999 shillings on Smart Bouquet to catch the action live on your favorite sports channel. Star Times. Enjoy digital life. Mwani uko na akili kaani usuruwe hadithi. Mathenwa me kĩndũ kĩmwe matiagaga gũkomorania. For 7 days niema mwani takana kendo niema takana mae. In fact, tutikame tukane na mwenye. Shemani na Mwihaki, Njoki na Gathoni arĩa mĩtugo yao ona ngũrani ta thĩ na igũrũ. Unipate umejaribu kuguza kitu hapa. Ikara haha, kaa hapa. Na sio ni mwadhara. Ona gũtaria ũguo ngũrani yao ndĩgĩgiria maikaranie. Njoki anjĩra atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndikwenda kũigua ũhoro ũkonainie na Njoki. Tũikaranie o mũthenya wa Jumamothi kwambia thaa 1:30 na kiumia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Tiga kũnjĩta mwana we niĩ ndirĩ mwana waku. Njoki rĩu nona maũndũ marĩa wereherera na ngũkanagia nĩ inyuĩ mũthambagia. Gũkũ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. Wewe ndũkaikare hau. Mũtũrĩre.
etikira ngunyitio geni o rĩngĩ na tũgĩthiĩ na mbere. Famĩlĩ imwe kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩbiko Nyathuna kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ marakaĩra andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria nĩguo ũmwe wao ahote kũrigitwo mũrimũ ũrĩa ũkoretwo ũmũgũmĩire wa higo na kũremwo nĩ kwĩĩkĩra ũndũ oro wothe. Ruth Wangui ũrĩa nĩ nyina wa mwana ũmwe arabatara mũigana wa ciringi mirioni 3 nĩguo ahote kwamũkĩra motungata ma gũcenjio higo na ahote gũcokereria mũtũrĩre wake ta ũrĩa warĩ. Wambui wa Njuguna no tũharĩirie riboti ĩno. Ruth Wangui mũikari wa itũũra rĩa Kĩbiko gĩcigo-inĩ kĩa Nyathuna kaunti-inĩ ya Kiambu amenyekire arĩ na mũrimũ wa cukari arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 15, thĩna ũrĩa wacokire gũcũngĩrĩria agũmĩrwo nĩ thĩna wa gũteng'era thakame kumana na ndawa iria ahũthagĩra. Ihinda-inĩ rĩa mĩaka 15 Wangui atũtarĩirie akoretwo akĩamũkĩra ũrigiti ategũtigithĩria, na mwaka mũhĩtũku arigitani makĩhithũria atĩ higo ciake itiarutaga wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na hau akĩambĩrĩria kwamũkĩra ũtungata wa dialysis. Gũthiĩ kanitha rĩmwe nĩ hotaga, rĩmwe ndihotaga, rĩmwe no njũkĩre ndĩ mwega, rĩmwe ngokĩrĩte kũigua wega. Kũringana na nyina wa Wangui, Recho Wambui, famĩlĩ ĩno ĩkoretwo ihenya-inĩ kuona mahinda maingĩ makoretwo makĩmatha motungata ma ũrigiti, ndeto ĩrĩa atarĩirie ĩkoretwo ĩkĩmahinyĩrĩria kĩmeciria na kĩmũhuko. Rĩngĩ okĩra rũcinĩ ambĩrĩria kũinaina, rĩngĩ rĩmwe pressure nĩ ĩthire igũrũ, cukari nĩ ũthire thĩ, rĩu hagakorwo he haritũ mũno tondũ nĩ kwambĩrĩria ningĩ mĩhang'o ya gũthiĩ thibitarĩ, rĩngĩ rĩngĩ hatirĩ na mbeca. Wambui atarĩirie hau kabere mwarĩ nĩ arahotaga kwĩrutĩra mawĩra matiganĩte, no thutha wa kũgũmĩrwo nĩ thĩna ũyũ wa higo ndarĩ wĩra angĩhota kwĩrutĩra. Ndĩraruta wĩra wa cashier mũkawa-inĩ mwena wa Kabete, na kuma ndware ndihotete gũkorwo ngĩthiĩ na mbere. Mũigana wa ciringi mirioni 3 nĩcio Wangui arabatarania nĩguo acenjio higo na amũkĩre motungata mangĩ, mũigana ũrĩa atarĩirie nĩ aremetwo nĩ gũcokanĩrĩria kumana na thĩna ũrĩa ũmagũmĩire, rĩu agĩikia ihoya kũrĩ andũ a wendi mwega 727 416 490. Rĩtwa nĩ Joyce Wanjirũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna. Na ihoya ritũ nĩ atĩ mwana ũcio nĩ egũkorwo agĩteithĩka. Tũgĩthiĩ na mbere, kaunti ya Kiambu nĩ kũgunĩka na hakuhĩ ciringi birioni 3 kuma kũrĩ bengi ya thĩ mwaka tũrorete wa kĩgĩna cia ũkũria wa mataũni-inĩ, na nĩ thutha wa mbunge ya Kiambu kũhĩtũkia rĩendekithia rĩa kwambatĩria icigo 6 gũtuĩka mĩthubarĩ. Mbunge ĩno ĩgwithanĩirie ĩyothe kwambatĩrio kwa icigo, ũndũ ũrĩa ũgũtũma kaunti ĩno ĩkorwo na kĩgĩna makĩria kĩa ũkũria. Thabarĩ ya kũmbwo kwa mĩthubarĩ 6 kaunti-inĩ ya Kiambu, ũndũ ũrĩa wambĩrĩirio nĩ thirikari ya hau kabere nĩ ũkinyanĩire thutha wa mbunge ya Kiambu kũhĩtũkia rĩendekithia rĩrĩ hatarĩ na ũregani oro wothe. Mĩthubarĩ ĩno 6 ĩgũkorwo arĩ Gĩthũngũri, Kabete, Rari, Juja, Gatũndũ na Gĩthũrai, na oho mũthubarĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra gatagatĩ ga ciringi mirioni 400 na mirioni 500 o mwaka cia ũkũria, ũrĩa nĩ hamwe na mabarabara, ũtambia wa maĩ, mĩtaro ya gũte gĩko, matawa ma kũgacĩrithia ũgitĩri mabarabara-inĩ, gatagatĩ ka maingĩ. Kuma twarĩkia mũthenya wa ũmũthĩ cerehere ĩtũrathiĩ na assembly marĩkie wĩra wao. Ũrĩtaragĩrwo we, kana gaku, mũthuri, kana wĩna mawathe, kana mũrĩigana population, mũrĩtaragĩrwo oro mũndũ ndora 20 oro mwaka ciatũ. Ikinya rĩrĩ nĩ rĩnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria a Kiambu hamwe na aikari makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ ũthii wa na mbere wa kaunti ĩno. This project that you brought to the people of Kiambu, ũyũ nĩ ũhoro mũnene mũno na twagũcokeria ngatho. Hiyo ndio itaweza kutuletea maendeleo yale ambayo hatujakutana nayo anytime. Ihinda-inĩ o rĩu gavana wa kaunti ĩno ya Kiambu Kimani wa Matangi nĩ atianĩirie ikinya rĩa kũregana na gũtua taũni ya Thika mũciĩ mũnene, akĩra aikari na ahũri biacara ũndũ ũyũ ndũgũthingithia maũndũ mao ona hanini. Mwingine anaenda anadanganya hawkers. Ati hawkers sasa mtafukuzwa na nyinyi ni wana Kiambu. Ukienda London
Ukienda New York City ile ya zamani sana, kuna watu wanaitwa street vendors. Kwa jina lingine hao ni hawkers. Tofauti ni huyo mtu mwenye ni hawker ama street vendor anakaa kwa njia gani? Muthubari wa Thika ukoretwo kiamukira ciringi milioni 480 o mwaka kuma kuri World Bank no yatuo muciĩ munene. Kigina giki ni gikuongerereka nginya gikinyirie kiria kiheanagwo kuri mĩciĩ minene guku bũrũri-inĩ na oho kuheo kigina kingi ni thirikari na ikundi ingi. Kama governor ilikuwa ni kwamba hii pesa mnapata, hii mnaona tunapata saizi, hii 6 municipalities itatuletea karibu 3 billion kwa kila mwaka. 3 billion. Tukiongeza hiyo billion moja tunapata 4 billion. Kwani tutajikuna tukiwa na pesa? Kaunti no ĩrĩa ĩrĩ na mĩthubari 6 ĩrĩa yombirwo mwaka-inĩ wa 2018 nĩ thirikari ya Governor Ferdinand Waititu ĩrĩa nĩ Kiambu, Limuru, Thika, Ruiru, Gikuyu na Karuri. Mĩthubari ĩrĩa ĩteithĩkĩte makĩria na kũgĩa na ũthii wa nambere kuma kũrĩ bengi ya World Bank. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Nĩ wega Wanjeri nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Na gũtwarithio na mbere kwa waki wa mabarabara rungu rwa mũbango wa nyorosha barabara mashinani kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũndũ ũrehete gĩkeno kũrĩ arĩmi a mũcere mwena wa Mwea, amu mĩhang'o ya ũkui nĩ hũthĩte harĩ tabarĩra ĩno. Kilomita 500 cia barabara nĩcio itanyĩtwo gũthondekwo na gũkinyĩria rĩu kilomita 225 nĩ irĩkĩte ũndũ ũrĩa ũhotithĩtie arĩmi a mũcere kumĩria magetha mao nginyagia thoko-inĩ. Rungu rwa tabarĩra ya nyorosha barabara mashinani kaunti-inĩ ya Kirinyaga, tabarĩra ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkinyanĩria gũthondekwo kwa barabara kilomita 500 nĩ ũndũ wĩharĩirwo nĩ aikari, makĩria arĩmi a mũcere arĩa hau kabere marakoragwo na moritũ kumĩria magetha mao kumana na gũthũka gwa barabara ici. Kũringana na Minister wa barabara thirikari-inĩ ya kaunti Gerard Migwi, kilomita 225 cia barabara nĩ irĩkĩtie gũthondekwo, kũrĩa kilomita 105 nĩ cirĩkĩtie gwĩkĩrwo maramu na iria ingĩ no iraigananio mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra mĩhang'o ya ũkui nĩ yahũtha, magĩtanya kũrĩkĩrĩria mbere ya mweri ũkĩte. Program ĩno aim yayo nĩ gũthondeka barabara nĩgetha andũ aitũ makorwo mena barabara which are all weather roads, go facilitate kana guteithĩrĩria miumirire ya andu na produce ya mugunda kuma kuria mashinani guka thoko citũ. Ũyũ nĩ ũndũ aikari a matura maya makenereire, makiuga thogora wa ũrĩmi nĩ ũgũcoka thĩ, amu thogora wa kumĩria magetha mĩgũnda-inĩ yao nginyagia thoko-inĩ nĩ ũkũnyiha. Twanerirwo matukũ maingĩ na tukona hĩndĩ yakinya gũtirĩ ũndũ weko, no rĩu twina gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa governor witũ. Mwena-inĩ wake MCA wa Karĩti Gerard Makimi augĩte ciĩranĩro iria thirikari yenanĩire hĩndĩ ya kambĩini nĩ ciambĩrĩirie kũhingio, kuona barabara ici itiagerekaga na makĩria hĩndĩ ya mbura. Nĩ tũnyitanĩire nĩ ũndũ wa gũthondeka itũra rĩrĩ barabara ciagĩre, andũ aya nĩ arĩmi mationaga kũndũ gwa kumĩrĩria irio ciao, na rĩu nĩ kahinda kega tondũ rĩu barabara nĩ ũhoro wa mani kwagĩra. Aikari nĩ matũgĩrĩtie wĩra wa gavana wa igũrũ na makĩria harĩ waki wa barabara ici, makiuga nĩ ahingĩtie ciĩranĩro ciake. Ndĩmahete marori maya mweri mũgima. Okorwo marenda kũruta wĩra thikũ 7 kwa wiki kana nĩ makũruta mũthenya no tukũ, ithuĩ wĩra witũ nĩ make sure marori maya nĩ marathondekwo mena maguta na spare parts nĩguo wĩra ũthiĩ na mbere. Thirikari ya kaunti kũgerera gavana Anne Waigũrũ nĩyo yaheanire marori maya, o ũndũ ũmwe na maragita nĩguo gũtigĩrĩra barabara ici nĩ ciarĩka ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe na kũgacĩrithia mĩhang'o ya ũkui. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Kĩnuthia wa Njoroge. Nĩ ngatho mũno makĩria we ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ, twĩtĩkĩrie tũkorwo tũgĩkĩria oro rĩngĩ, na wona twacokereria nĩ tũgũkũmenyithia marĩa tũkũharĩirie thĩinĩ wa mbĩtĩka iharo-inĩ, ndũkehere mĩtambo-inĩ. Kamata Mita Instant na Lotto.
draws ni 24 daily, yani kila saa na 50 bob unashinda zaidi ya shilingi milioni 1. Sio ndoto, unangoja nini? Cheza Lotto, it could be you. Nenda kwa M-Pesa paybill number 777-000. Andika neno KTV kama account number. Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 2,000 na ushinde sasa. Round hii ni more draws, more cash and big wings na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Friday no tariki 17 March Kameme TV tunyitanire na Bethsaida Victory and Hope Church Ruiro Watalam kanitha uria tongoragio ni Reverend Dan wa Mariamu ni turagwetira kwina njira ya riumiriro kesha kuma themwe ciotuko. Presiding minister ni Reverend Dan wa Mariamu na igongona riri ni rikahumbwo riri ni Bishop Ben na Pastor Mwangi Zakayo. Kigosho igatongorio ni Martin Janet and the band, Muigai wa Njoroge, Heze Ndungu, Joyce Rogo, Chege wa Wiri na Geige. Kesheno nigagukinyire mweko muthini wa Kameme TV tafarira-ini ya Kigosho live iria tongoragio ni Martin Janet. Rekagiriria mwathani maundu maku mothe nake ni ari kurungagiriria njira ciaku. Ni kanitha-ini wa Bethsaida Victory and Hope Church Ruiro Watalam kwa Reverend Dan wa Mariamu ni ugoka na murata. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanire ginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Siraheli sindonyo Wageko Aunja Wasometono Tunagetago dhata Reune idweto Rongi dhiasha Vale yago kokoya yokalai Gumekoma kuboko DSM Place 4th floor Tokana gathone kuduta Karibu sana, nitukwendete muno mweroreri wa Kameme TV, tukwendete muno na ngoro citu ciothe na nikio tukenaga muno riria tuoka Sunday tukanyitanira nawe tukagoca Ngai hamwe tugakungwira mawiko ma Ngai tukariganirwo ni stress tukariganirwo ni monene no nyinyi witu Ngai wawe mwake o magambo na hero bogo guthakira. Yes, twamwire tuinaga muno weta gwate no male kwelolela magegele Urathimwo ni muthenya